Arutwo aya arĩa matanyihiire 300 moritie thirikari kũmahe mĩeke ya wĩra ya ũtari wa andũ ũrĩa wĩrĩgĩirwo gũtabanio mweri-inĩ wa kanana, kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na mũhuhu kũrĩ andũ marĩ na mawĩra mangĩ na no makũheo mĩeke ĩno. The government considers the youthful population for the opportunities of census. These jobs should not be left out for those who are salaried, but should favor the youths. We don't want to go into a war with them. This is the only chance our youths can smile. Makĩaria ithenya-inĩ rĩa arutwo arĩa angĩ, atongoria a arutwo aya maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩriganĩra na njĩra nene harĩ kũheo mĩeke ya mawĩra, na makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩu kuona aingĩ ao makoretwo magĩetha ũboco mĩgũnda-inĩ ya igwa, no rĩu kambuni ya Sony Sugar ĩrĩa yamandĩkaga nĩ yahingirwo. Those who are doing the shortlisting to kindly consider the youths who are jobless. For someone can't be in the payroll and the same time that person is coming to scramble with us. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Ndegwa.